haya riu ri twi he anyambiri gwithio maku na ndire athariria thikuthuri no ndire maku ele mundu gwithio riri mundu gwithio Esther witu abohorere hau Esther nigetha ngwire kuria turi na o ni kuiguta ni unity ndona aetia mafu ya goko unity kathabe tuge twiko twi Unity Arcade Konza nikuo tha ici turi niguo na Unity Arcade Konza ni kundu let me say kuma haria turendire project ya global residence is around 10-11 minutes kuma hau goka haha na reke njuge wona nyitite document ici haha nĩ kuga atĩrĩrĩ ndirabatara gũtinda ngiuga kwĩna taito tondũ nĩcio ici na ti nyingĩ nĩ taito 35 tondũ mburoti ici nĩ 35 in fact nĩ ndĩrona mũico wa mburoti ici nĩ ndĩrona mũico wa mburoti ici koguo ũngĩgũra haha no ũgũre harĩa there is no difference tondũ mũgũnda ũyũ ũthiũrũrũkĩte handũ hamwe koguo taito nĩcio irĩkũ nĩcio ici na nĩ taito 35 peke yake na nona ndeto iria ciothe twakuheire cia global residence ngwiciria no tacio tungikuhe haha koguo na ngwiciria ona he andu marire bahatu kuria ndekiria ga video ga kuria Konza City na ne mahotire gugithikiriria na makionera na maitho tukiaria uhoro wa Konza turaria uhoro wa ki na koguo Unity Arcade Konza ne project iri hakuhe na eri ingi in fact turakiro ni monire SGR tigu koguo turakiro SGR mukiro uyu ungi niho turakora Unity Arcade Konza na neo nyitete document cia iriku mugunda no wa size ya 50 by 100 na thogora uria turakwenderia naguo ni inclusive of title deeds kana tiguo na riu koguo ri mundu gwitwo Masi arori how far from Mombasa Road riu thikiriria mundu gwitwo Masi witu Konza City ehutĩtie Mombasa Road igacoka igoka mukiro uyu ungi wa na thutha haria kuhereirie Konza town niguo haya kuma Konza City mwana wa na thutha nginya global residence turakuraga na ndagika cigana cirashiroka ndagika is it 7 or 8 7 minutes kuma ha kuria Konza guka global residence ucoke riu kuma global residence uke ndagika ingicigana 10 so turari uhoro wa roughly 17 minutes kuma haria Konza iri na tukiri uhoro wa 17 minutes ri turi within area ya SGR to niguo twakira SGR mukiro uyu ungi na area ya within 10 km radius that is it turi within 10 km radius number 2 kuma haria Konza town iri guka haha weherie ndagika ingi 4 koguo that is around 13 minutes kuma Konza town guka no na ndungimenya igikinye tu ni handu hakuhe muno makiria koguo turi ogithiururi-ini giki gia Konza na nikio kiratumire tuone mugunda uyu twike atia tuneane na nikio rigo ndui na buroti nyingi ni kamugunda karia mundu aguragira ga kuiga na riu nigekeno tondu ni buroti 35 na itire na goro in fact ngwiciria mundu kugura hahe na bahati tondu turendio ciringi 400 peke yake na farothi no taito ti omuthi taito no ti omuthi no matia riu koguo ti ndogurwo ona ti riu ni komba ni kugura na kwiigira yes na riu no ngatwetia kindu kingi guku Konza tutiri actually yes wetia kindu kingi guku Konza ni koguo wahetũkwo ni gaka no tuthiururukangire hi turiona kangi no gwiciria wahetũkwo ni uyu tutire no ngi wi handu athi tuigiire ati ungitwira farothi mutire na hange murathi riu wahetũkwo ni haha riu ucio no wathira na farothi mugunda uyu ri mugunda wothe ni uhanaine niguo wothe round koguo wona wetia map ri mugunda wothe ni uhanaine na wina shape ya rectangle niguo na umuthi na acio maretia map na ndatumira ri ndamatumira map ya 3D area handu ha kwandikwo plot number 1 2 3 4 5 ri yandikitwo title number buroti buroti yandikitwo title number taru farothi ri for example ri nona thini wa map yo wa thini wa title yo igikwira unengere riri igikwira unengere plot number 121062 121062 yes 121062 kana eyo abeti namba cigana 119678 119678 119678 yes eyo ni plot nya namba 8 plot namba 8 so wona ndagutumira map yo ri ndi na plot number 1 yes we no kuga urenda kurigana uguo map yade uguo map go gutumira yandikitwo yes
Tondu no transfer title no gekwo. No transfer peke yake. Title no yo. Yes. Koguo namba ndigacenjia. Namba itigacenjia. No transfer gekwo. Yes. That's good. Koguo ri ndakwira wega thogora ni ciringi 400 turarihia cash. He mundu ajuri fundi kimwitagia cash. Amwathikiriria turagwetia cash to title iha no transfer itigetia gwikwo. Tareke ndumera atiriri. Yes. Nuona title ino? Ino title yambite kurutwo mbere. Yes. Ya mugunda wendetio. Irutetwo mbere ya mugunda wendetio. Koguo ri tutiragoriria mugunda, tucoka tutiragoriria mugunda, tucoka twambie process ya guthie kwetha matha title, tuka tweka mugunda subdivision. Uyu tweketa subdivision na mbeca citu, tugakurutira title deed na mbeca citu, wekire turabata wona wagura ri no transfer. No ririkane he magana macio manari hatire nginya mbeca ingi turagwitia tondu nginya mbeca transfer ya mbura ya title ino ri ci hau thiini koguo wega uruta magana mana no transfer tureka. Yes, na buroti ni buroti 35 peke yake, buroti 35 na already kuri andu maroigite maigirwo. Yes, andu aria na kete mwire na turithirie mwe kuma twamenya uria Ngai endaga. Yes. Tutige twetikira kwihingica. Ni andu igana maturingereirie tumere buroti ici ni cia size iriku na ni bei iriku. Na ni bei iriku. Ona kwa ni people. Ona kwa ni mbeca turaga cia project ino tungirowete. No menye riu kwanja twari tu launch project ino ri. Yale last Saturday. Tige no area ngi. Tuge postpone. No na tu postpone te wiki yothe ni tugiyitwo ni andu tumahe bei tukiwa tutikuheana. Niki ndu twarire Ngai turiambaga guita maguta tugicoka kwaria uhoro wa mugunda. Na no barothi na tigana rimwe na mutungati ni mundu araga muno. Ndirigwa ata ingicioya. Ndirigwa ata ingicioya. Mbeca. Ingĩca ũgĩakerwo atĩrĩrĩ basi reke tũgĩikia deposit ũkoria tũgĩikia deposit yake. Ngaigua ta ingĩcioya ngũigĩra kando tũgacira baadaye. No ngacoka ngarike na he karĩko tweranĩire na Ngai atĩ tũtikahutia mbeca na tũtikambia kwendia mũgũnda ũcio ũtambĩte kũndedicatwo na gũtherithio nĩ ndungata ya Ngai. Yes. Na nĩkĩo tuonaga twambĩrĩria ũguo nĩgetha ona andũ arĩa mekũgũra haha rĩ makoro tondu iko tau he mugambo wa rithio ri na twaririe tiri uyu ri ugucoka kurege niki na barothi rake gwiro ndura mwega muno ri na nie ngwiciria no Ngai undeithitie ndiriona anijogeraga me I was one nilikuwa nikiuliza barothi details akakataa hata zaidi kuna wengine wameniambia hapa na ukupuka kareko hapa ananiambia na ukupuka kareko no yoani yes twagianire ndagika 30 kia mutumia njira ati ndukimwire kama ngiriria no ndagweta bei already ni ndarenga kiriko gitu na Ngai yani nginya bei ndingigweta akanjira aca thikiriria njira bei ndikwira Mr Maina tareke kwira barothi andu no matekio nducio na njira huthu amwe ya kugate turarega mbeca ni tondu wake no nie riu githomo kiria thomete thutha uyu ri ndimura muri aratabata tondu ni ributhirie maundu maingi muno ati mbeca ti undu munene ta undu uria ungika nigetha mbeca icio ciuke no na hari kaundu kangi ngukwirira pastor ha kiurio ranjuririe ngigucokereite gubatara pastor uga jigue no ngone ya kuhinyereria ri urege tobe tware mitambo-ini no mitambo-ini pastor mundu we kunjuria atiriri batige nguria atiriri kutangiamba kunjira nyambe tuke no kiana ni party ya maundu maria tuguteithĩtie gutaukwo akinjuria atiriri ungiheo mbeca no nginya uthie twarie muhunjia kuhoere ati acitherithie ngimwira aca twari nake mujajuririe I think was on Thursday or so ngimwira ihi ngimwona wagura nguo no waguo ni kumiariria no ti ati wagura nguo riu kaumaga nacio kwa muhunjia ndiraririe nguo ici kiwage ona kanua gake kari na hinya wa kwariria nguo icio na ciikire tondu korwo niguo ri tugitwaragira hunjia indo ciothe kuri indo iria main waguo ni gutwara but well kono uhote gutwara indo ciothe petai no indo ta nguo kana mbeca waheo to nginya ati ucitware kwi muhunjia no ri kindu ta ngari ri kindu ta mugunda ri no ucitware ngimwira indo imwe ta mbeca ri no waheo gaciariria we mwenyewe ici irute wira uria wagire no kehoka kanyita gicunje kia Ngai ukera Ngai exactly 10% ukaruta 10% na thanksgiving thengio muhunjia ni tondu njamba no tukimenya maundu macio ndemuyo nayo ya mamenya thutha ucio ndiremenya igana u ndamoyi amenya thutha ucio na kureke njuge ati uguo na tuhete story nginya kundu atwaragwo makoe maguta akinya hau akarega we akero ucio nge kamera ndwarai ndinyurukira mituko igana macio ndingioire mituko iri acoka akero ati yakwa ni yaregire na tondu ari muhiki
Reke ngwire mama reke inde mwire tigo guo mugaga. Nona muhiki no atumio gathie gwa Shaitani. Serious. Igereria muhiki no atumio gathie gwa Shaitani. Ago gwa Shaitani gugithio. Unduroga to mandu ingi gwa Shaitani ri. Ni ahiki na mbia. Arame ngire makaikigira. Ako ibari bari bajigire kira rikureherwo ndareheirwo. Nuna kugiherio hiki yothe na kuherio mbeca. Arume to githima twini. Arume to githima twini rume othe. Na ni wahiki meko na mbia. Kisha. Baraspe sana. Ndio ahuragira thimu. Ngori handu heho yarago maguta. Riu ri thiĩ biri yakwa kanja ndukoe maguta maya. Kanja basi kinjoere unengere akainuka na meri. No thutha mutheri. Aumire kwa kĩhũra nũgũ na mahiga. Tũrathire marindi ithuothe nĩ mũraci rĩ no ũraheirwo mũgathĩ kũrĩa iria-inĩ nginya gĩũka akĩnjũria atĩrĩ pastor mũgathĩ ũyũ wĩna thĩna tondũ mũgathĩ ũrĩa na nĩ mũmũhei arĩ ona rasta arĩ na rasta mũngirie moyo warie kũha nĩ mũraci nowe waheirwo mũgathĩ na twarĩ andũ aingĩ rĩu niĩ nginya ndĩ ndungata ndatigirwo hau rĩu Kebo akĩnjũria atĩrĩrĩ kwani zinajuana na viremba kĩmera tondũ mũndũ ũcio nginya mũrata no harĩa bacora mabunja ũguo athakĩra igũrũ ndamuona rĩu barothi nĩ akiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma andũ aingĩ mũno mathi kwa ngoma na nĩ makĩrĩa gĩatũmire Adamu ehie Ngai nĩ hivyo Adamu ona nĩ hana ũkorwo nĩ complainire mũno kĩrĩ rĩu rĩ thĩna ma muoyo twagereire nĩ ũndũ waku Biblia yuga atĩrĩrĩ Ngai ũririe Adamu atĩrĩrĩ Adamu ĩha akĩmwĩra ndeithire nĩkĩ mutumia ũrĩa waheire aramwire Ngai atĩ no ũndaheire mutumia ũrĩa ũndaheire rĩ na rũmĩngĩ nĩguo maugaga Ngai no ahĩngĩcire mama warakire mũtũrĩre wakwa haragana naiguo ndaikaire wega ndĩ wiki koguo rĩ mbeca na ndarigirwo atĩrĩrĩ yani tũrĩ kũu ithuothe andũ mbathi ndiũ ciarĩ mbathi cigana tondũ twathiĩte ndege andũ aingĩ mũno no nĩ Morasi twarĩ ndege igĩrĩ kwanja ndege igĩrĩ nĩcio ciathire nĩ Morasi nowe waheirwo mũgathĩ ni Morasi mwenzake na kwarĩ andũ aingĩ ithuĩ twarĩ kũu na nĩonire tũkĩhunjia ona arĩ gũtwĩra Icatakire juko. Ati juko iturara ni Morasi horo kimburo. Ta Morika ndari na mugathi. No ni Morasi ri. Na urie nginya Steve. Ora ni Morasi ri muritu. Ye. Yeah. Ora ni Morasi ri. Toko mucere hare nduka-ini yake Kiambu. Ta meũria kana andandĩkĩtirwo. Ni ahoire mugathi ucio. Mugathi nĩ okire akĩnjũria ngĩmwĩra nĩ twaũtherithia. Tondũ nake nĩ wamũticire. Tondũ thondeketwo na snail. Arabu rĩ arano wa muheri. Hau nĩ njũĩ no guo wothe ũmbire. Arano wa muheire mugathi ucio. Ahereirwo iria-inĩ. Tondũ ngwĩre. Ahereirwo maĩ-inĩ iria-inĩ. Thondeketwo na snail. Nona kama mugathi ucio ahirwo nĩ barothi. Ndangĩakũria kĩũria. By the way ndangĩakũria no arire no wa muheire tondũ ndabĩra ndũ. Akĩmenya rĩu haha Kejuria kiuria. Good. Rĩu karibuni Konza thĩinĩ wa Unity Arcade Konza. Ĩno nĩ project njerũ twarugũrio mũthĩ. Nĩ mwaiguĩte twĩ global residents tũkĩmũhintĩra atĩ heana gacunjĩ gatigarĩte ka buroti 35 peke yake. Tũka twendie nĩgetha twehere Konza. By the way twendia gaka no kwehera Konza. Twendia gaka twehera Konza. Twehera Konza. Buroti 35 peke yake tũraciendia 400,000. Tũgakũhe ihinda tũrĩa mweri ũmwe ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha ũkĩrĩkia ũguo tweke transfer ya nyamũ ici. Yes. Na barothi ndĩrenda kũmũnĩ ndĩmere atĩrĩrĩ. Mũndũ andũ manoria makoria atĩrĩrĩ. Twendagia buroti citũ kaci nĩ tondũ wake. Na kaci nĩ tondũ wake rĩ. Nĩ ngwenda kũmacokeria ha mĩtambo-inĩ. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Nĩ tuma na hinya nyita ici. Nĩ tũngĩokira na title deed ĩmwe. Yes. Tũkwĩra title deed ĩno rĩ. No title deed ya gũkũ ĩrĩ ĩmwe ũguo atĩ wona mwagũra rĩ nĩ tũgũthiĩ gwĩka subdivision. Ngwĩra ĩno nĩyo matha title wona wagũra rĩ mwetere twĩka subdivision. No ithuĩ tũkĩrĩte gĩkĩro kĩu ũguo nĩ tondũ mũgũnda thutha kũgũra matha title ĩhana ũguo ĩrĩ iki ũguo rĩ tũmĩrutĩte title deed ingĩ 35 twĩka subdivision ya buroti 35 nĩ tondũ project ĩno yothe nĩ ĩka 5 na ĩka ĩmwe yumaga buroti 7. Koguo cikoma buroti 35 ciuma buroti 35 o buroti ina title deed yayo haha. Koguo tugikwira title deed ciho ri turakwira atiri we wona wagona transfer tugwikira ni turakwira turiheka tondu wa riri wa mbere ugikaigua ukirwa gugure mugunda wa mbere kanyamu kanini uikare mwaka mugima ri umenye hena gitumi ringi title deed cia mugunda citirari tayari ringi mugunda cia na tumuru tutarikite nikio raheo time yo nene
nigetha tomato tuko twarikia no maundu ma mothe ni twikite tukarikia ni twikite due diligence ni twirigite mugunda ni twikite subdivision ni twahithetie title deed number o broti na title deed yayo koguo tugikwira atiriri ati uragura title deed yaku wi moko ri oguo niguo kuri na reke ngwire undu ri mwega na andu a diaspora ni atiriri taunya ni mundu andika haha atiriri hindi tukwaragia migambo ya nario ati ndiwe kana mugambo waririo agura migunda either agatunywo mbeca kana akagura mugunda agatureragirwo title deed riu maundu macio mothe ri ithuĩ nĩ tũĩ title deed ĩno nĩyo document ya mũico ya gukorwo ũkĩoni plot yaku ti certificate ti zero agreement ti maundu macio mangĩ mothe ĩno nĩyo document ya mũico wagura buroti ĩrĩa wona wanengerwo guo ri we na mwendia nĩ mweheranĩrwo tondũ kumania na hau ri ona ũngĩkenda kwenderia mũndũ ũngĩ ũngĩkenda gwĩka transfer niĩ ndĩndĩte mena mane ndũrĩ handũ ũkanjetha ũrĩtaga mũndũ ũcio mũragũrana nake mũgathiĩ mũgaikara kwa wakiri mũgacaina document ciagĩrĩire mweka transfer koguo ĩno wanengerwo we ũmenye na maina rĩ nĩ mweheranĩrwo mwatigwo o gũkũ mũgũnda-inĩ tarĩ mũndũ wa diaponi no endie tarĩ mũndũ wa diaponi angĩbatara reke ngwĩre mũndũ wa diaponi angĩbatara kwenderia Pastor Garuya ri matirabatara guka kuri nie manabatara guthie kwa wakiri athie masainithie consent of transfer amasainithie transfer forms na agreement mekira tuvisa twa pin number ciao KRA pin matransfer itariho koguo ni kuga the immediate wona wanengerwo document ino itagwo title deed ni kuga ati we thĩinĩ wa thirikari ya Kenya ni ũĩkaine wĩna gacunjĩ ka mũgũnda handũ karia ciana nginya ciana ciaku cingĩinherit itaguka handu ona maina wakwa ndangĩũka kuga atĩ barothi atĩ ng'ang'a waku atĩ mũgũnda ndĩramũndĩirie atĩ nĩ wao no ndakũnengera title deed ĩyo we na njiaro ciaku mũgũnda ũcio nĩ wanyu rĩu nginya tene na tene no mwendire kwendia na nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwenderia mũgũnda ũcio rĩ ndĩrakũnengera title tũrathire diaponi mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ atiriri rita rĩake rĩa mbere rĩa kuona title deed na kuona bacon mathiaga makerwo mũgũnda ũcio rĩ ukoragwo handũ harĩ ũguo magathi makerwo atiriri wona mwagũra rĩ title deed rĩ itingĩna mwaka mũtarĩ muona matire maciona ithuĩ tũrakora twĩna cio moko yes twĩna cio moko gũkũ twĩ thĩinĩ wa unity arcade gũkũ mwena wa Konza na title deed twakora nĩ 35 na cirĩ moko na uti 35 ori ti 35 tondũ acio metĩtio nĩ tũmatũmĩire na acio rĩ ndũthikĩirie mabu ĩyo na nĩwona Monica nĩ etia yes nĩ ndĩramenya no maretia na magĩthiĩ na mbere gwĩtia nyũngamĩra namba no hau ũndũ ũmwe ũngenagia ũngĩrora andũ aya maretia othe nĩ cĩvĩte namba ciao koguo nĩ andũ maimanĩtie na ithuĩ Boston Ridge tũgathiĩ Diaponi tũgathiĩ Miami Global Residence na rĩu me gũkũ na ĩyo nĩyo ĩtagwo tradition of trust no wanyita ũhoro ũcio kĩrĩa gĩtũmaga andũ maigithie na ithuĩ nĩ ũndũ wa document ĩno na reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga ũgũre mũgũnda nĩ ũndũ wa document ĩrĩkũ andũ aingĩ nĩ maremirwo nĩ kũgũra mĩgũnda tondũ mathire makĩnyitana na andũ makĩgũra kũndũ andũ mataraheo title deed magĩciria kambuni ciothe ti njega tũro tũrũmĩrĩire tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgakũhĩtithia na document ĩno no nginya tũgakũhe kĩrĩa kĩngĩgũkenia ũmũthĩ ũyũ nĩ kũnyitithio document ĩno ũmenyage atĩ we nĩ ũrĩ kamũgũnda handũ wanyita ũhoro ũcio na ĩno ti certificate ĩno ti certificate na ĩno ti kandi these are legal document ĩrĩa ũngĩtwara bengi ũheo rũni na ti lease title ĩno nĩ freehold title na ndĩrĩ mathomithio ũhoro wa rĩrĩ wa difference ya freehold na ũhoro wa leasehold watũriga ũgatũthomithia rĩ uturo utwiragira rĩera-inĩ nĩ tondũ ndĩrahe mũtĩ mũheka mwanya wa gũbundithia andũ nĩgetha rĩrĩ ũngĩkagũra buroti wone yandĩkĩtwo lease title ũkamenya ĩramina atĩa ũngĩkagũra yandĩkĩtwo free title deed freehold ukamenya iramina atĩa ũngĩkaneo certificate ũkamenya ũngĩkaneo certificate rĩ ũkamenya certificate iyo tiga we wĩnayo na we ũramenya wĩna certificate gũtirĩ kũndũ gũgĩgũteithia gũtirĩ kũndũ mũndũ ũngĩtwarĩrwo na ona gũtwarĩrwo na ngiri ikũmi ndũngĩtwara mũndũ agũkombithie ngiri ikũmi ona kambuni no kondĩo na nginya the original certificate nĩgetha ĩkũheo na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ tarĩu title deed ici rĩ these are government property ndĩrenda ũmere yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaũ yandĩkĩtwo Maryland Realtors Limited ũngĩona yandĩkĩtwo Maryland Realtors nĩ kuga atĩrĩrĩ this is a registered company in a certificate of incorporation in a KRA pin kambuni icio nginya magoti tondũ korwo kambuni ĩno ti registered rĩ wa mbere title deed ĩyo ndĩngĩregister thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kambuni tondũ hĩndĩ ũranjĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kambuni rĩ document icio cia kambuni nĩcio ũneanaga rĩu rĩ nĩ ndĩrona ciũria iria irorio ta rĩu mwase nĩ ũria I would like to 100 by 100 how long to pay rĩu thikĩrĩria kana ũkwenda buroti ithatũ kana ũkwenda buroti inya
kana ukwenda buroti imwe tuheanite ihinda ria mwe tondu ona wenda buroti nya taito cia cio itire haha ciothe na cietayari koguo tuheanite ihinda ria mweri umwe mundu arikia kuriha ithio twike transfer turagire taito ici twicieka transfer ciothe hamwe icio hamwe taru ici ri mweri cigana umuthi turi mweri 18 mweri 18 transfer ya taito ici ri no tumike end of August tondu wa mbere umenya atiriri nuona cia global residence mwisho wa mweri uyu mweri by 30th twayu nuko by mweri imwe actually August ri twagiriirwo no gukorwo tukiambia transfer koguo we utatumite mbia ciaku tumorikirerie by 30th twaguo ni gucitwara transfer mweri uyu 30th na project ino turendirie no mweri uyu twendio mweri uyu koguo ri nawe twahingura project ino muthi project ino turamuhe roughly week or a week and a half ikorwo ethirite kuma hau twike process ya taito transfer tondu ciha turendia ciringi 400 keane gya 50 by 100 na turendia cash urihe kwa ihinda ria mweri umwe of course no nginya wigire down payment nigetha icio ingi make sure warikia na mweri umwe koguo we no wako decide kuigira down payment ya bia cigana icio ingi bata ni ucirikie within 1 month nigetha tuhota gwika transfer ya taito ici ciothe mundu one kiria gigiake na ihenya riu andu mararigwo atiriri ati Maina aratwira taito didi ati ni weno ati uragura brot warikio gwa transferirwo makuga ati na ngoro na ni madagurira brot kuru riu ene na mwaka ena miaka 2 ena miaka 5 kururumura ironda reke cimature no he ironda hari ironda njega we wendie ciaku amundu igwa henoko aririkana kahe cigwa ciaritio by the way ariko ngaraja atire ya pastor dina miaka 10 ndagurio proti nginya umuthi ndi dona title D na andu acio ni ndamonire na Mr Maina tiwe ni murata mendagia mugunda riu arajurika no agutume ateke mona nandi hasa diwe ciaririre we riu ri ngakimera atiriri no ataru ucio rauga miaka 10 riu ararigwa atiriri na ithu turamwira eno ri within mweri umwe ukorwe nayo koguo it is possible tarekeje ndo aya no na transfer na ndia notire county ciothe ni tofauti kwe county transfer ni ga process in fact ndia makire muno ni njikite transfer county nyingi not county ciothe ndeci county iria cikoretwo ciraithi transfer no gucinto kuona wendia wa migunda mingi ni Kajiado kuruta Machakos Kiambu Nairobi ona Kilifi goci ni huthitio ni gukorwo kwina investors aingi county ingi ta Nyandarua ri hongai mwega by the way kuri county process ya transfer ni wrong koguo ri ona wikoro ndathire ngigwa survey ahetwo wira akauga atiriri ni wira wona waheri ni ndukandingirie tondu wira waku taito cino cine mwaka cigikauma akiuria cigo na mwaka ne kinani cinaga nginya thiko cigana ona akiuga gugu ni maundu matithiaga na ihenya uguo mwiciragia koguo ti kundu guothe riu koguo ri tuheanite ihinda ria mweri umwe ria gukorwo kirikia kuriha taito ni cio ici koguo no transfer gwikwo and this is a legal document ni document ya thirikari na koguo ni wega hindi uraheo certificate ugakorwo very careful tondu this is the no document ya thirikari itikiritie ya gukorwo keon kana kumenya ni unite kanya muhando ni njokeria Ngai ngatho muno baruthi ni undu wa gutuhe nginya umenyo na gutuhe nginya uhoti wa kuruta taito didi ici ciothe mbere ya tukite kwereria andu migunda tondu rigi no tukorwo tukiuga atiriri ati turenda andu marute mbeca ati nigetha twambiririe process iyo ya gwika subdivision ya mugunda igathie gateki kahinda karaihu muno tarekenda ma assurance imwe ya taito ici ungikona taito didi ino ikinyete gukinya moko-ini uguo ri iyo ni guarantee kana ni assurance twako ya mugunda atiriri mugunda ucio nduri na gathina ona kamwe tondu ungire na gathina taito ndo ngiuma ungathira taito no community net process ngiuma ndaritwo marira realtors uguthiruruka process ciothe kenda ugikinya ya 10 ri igie na hitirafu wagikora taito koguo the moment uramena moko-ini uguo ri ukamenya ikiro ciothe cia mugunda ri ni ihotekete Alright, koguo kia bata muno makiria ni kumenya ati hingo ciothe uragura
mugunda one abo menyo raigithia nao tondu one andu ni matunyitwo tutingirega the fact andu ni matunyitwo na ni wega urumirire records cia andu aria marakwenderia no wanyita na he mundu kendio tie kugore kwendaga kuga he mundu kuragia kwaria kiundu hau wi na undu uria bane na ithuĩ indo citu tuciikagira ciothe online koguo tukiuga megunda tukiheana taito ciothe ikoragwo theri-ini na koguo ni wega mundu kumenya arenderio no mundu arenderio no nigetha na still umenya atiriri tariu andu maguthia tariu muthi ungithi gwika kindu gitagwo transfer ya broti imwe tita kambuni igithie gwika transfer turi guothe kuthia gubangwo raini koguo ri kuri ni gukorwo gwika kambuni kuheo priority ya mbere ni undu wa backlog ya migunda ĩrĩa menayo tondũ kũrĩa andũ makoragwo na kambuni of course project ici na migunda mĩingĩ tarĩu ũngĩthiũrũre kũtamia mĩtwe na broti makĩria ya 200 gũtũ na broti 35 na koguo ũhoro wĩgiĩ transfer it is not a long process no nĩ gũkũdepend na nĩ county ĩrĩkũ ũrathiĩ na koguo rĩ ithuĩ Ngai nĩ atũhete favor ni tondu tutire twakorwa ngana process iritu tugithii gwika transfer na document ino wamenyita ni twiraga mundu wega thii wike search urore kiria twakwenderia kana ni giaku kana hihi ni gwiciriria mundu areciriria ni giake tondu ndui he mundu ngitura tahetwo taito nginya ni one ai mwena meno ni original immediately ugathii uka apply search na ndakenire muno tondu he madam wi murimo urahurire thimu anje ndimuhe namba ya survey omwe amuteithiririe gwika search onoko ndanagura kuri ithuĩ kuma kuri kambuni ingi wona wanyita document ino hiuko geke search nigetho confirm kiu twakwenderia kana title twakune ni original kana ti original and the beautiful thing ni ati nyamu no gikinya kuma nginya green card ciothe ikoragwo na ritwa riaku koguo ni wega gwika verification iyo na ithuĩ gutiri hindi tukaruga mahatu heane kindu gitari genuine kana twendie mugunda utai na title including barozirage title cia wabici ciothe including global residence ciothe ne njui kuri andu angi na nĩ kĩo ũrona ta utho mũndũ ũcio ũkoragia haha kuri andu matetĩkĩtie no maheane taito na no mendagia mĩgũnda twĩragia nĩ acio mataraheana taito nĩ andũ gathiĩ kwĩmandĩka ũcoke rĩngĩ wonage tarĩ kambuni ciothe itaheanaga taito he mũndũ ũmwe tũraragia nake ndĩramwĩra atĩrĩrĩ no ũkore Gĩtengerari kana kũkũ Konza kwĩ mũndũ taheanaga taito niki tondu one hindi andu aya mari hari kuri mundu chuza kwamba kuruta taito kuri mundu chuza kwamba kugura ngari kuri mundu chuza kwamba gwaka niguo koguo ri riria urendia mugunda ta uyu ri kuri investor serious na investor serious I know of other investors that do joy serious niguo na maheanaga taito deed no ukuigua kambuni imwe ikiuga kundu kuu ri taito cikuma kindu na mieri 6 and you wonder kwandi kayo marahuthira process iriku koguo andu ingi mathukitie maritwa ma kambuni ciao ni undu wa tama ya tene taito citoimaga ni tama irege ithwarie ma ni tama andu haka andu taito ri ukona wambe uguthuke ugure mutoka mwega kana urike kanyumba gaku ni tama ndu magaitwa magucuhiriire na kana andu makuigatia na kukundigirwa taito cia matwiti umaga ku tareke ngura barothi nona ungigura gakari kana getagwo kavits gathi uguo ringi gacamuke gaguthumbura engine ugure ngi wahota guturia ritwa riu riri ngari oti ngari njega nuona no we niwe wathumburwo peke yake riu ugecire ciothe ikorwo ciana atia cihana uguo ti ciothe ringi wana thi kundu gakorwo ringi taito yaku ndiumire riu ugecire kundu guothe taito cikorwo kuhana atia kuhana uguo ndio andu marakwira ona susu ri ngumwira kiugo kimwe aruga been to the process in Machakos is not quick riu ni nyendetie broti kuga roiga su kono warorire last year twaheanire makiria ma taito 600 o kuu roiga na by the way twacirutire na ihinda ikuhe muno makiria na nona taru auga atiriri I have been told niguo the process in Machakos is not quick riu ni nyendetie broti kuu na susu ona akerorera nginya riera-ini tugiciheana na susu ona ate nikurwo erirwo ate werirwo riu ithuĩ record citu ci riera-ini nginya tukiheana and within short period of time tondu he undu mwe ngo njitikitie no ndiwe kana ndo ikarania na hunjia muno ni ngo njitikitie ati kundu kuria murituhirwo no thiingiranitie because we work at a different grace o mundu ni aririri favor yakwa tiyo ya ng'ania no anyita tariu ri ni no ukore ndi mundu mwega na ki na we tariu no ukore wi mwega na kuona property njega na ni god mwega na kwendia koguo o mundu ni ariria yake na nikio wonaga Kenya kwina kambuni nyingi muno no gwi kambuni cia hingire niki tene ciare muone kuruta taito ukarigwo ciare mirwo niki na no kurarihwo
Wanyita horo ucio koguo ni wega mundu agithie kugura mugunda ageka uthuthuria wake kahora na after gweka uthuthuria ri menya andu aya nia sure ithuĩ record ciitũ kuma last year ciothe ci online na makorwo tũtirutaga taito tũngĩanerwo haha nĩguo tũheanĩte cia Boston Ridge tũheanĩte Daya Pwani tũheanĩte nĩguo kũngĩ tũrendirie kĩrĩa Kisajuani tũheanĩte yes cia Balozi Ridge ciho no taito Balozi tũtigĩtie actually buroti 4 nĩ kũrĩkia harĩa twambire kũguthũka Daya Pwani na nĩ njũĩ no tũgũcirĩkia immediately koguo rĩ ũhoro wĩgiĩ taito mũndũ kana gũikaria thia kwĩra taito ndĩngiuma atĩ kana nĩ kwa ihinda inene na susu ũke inbox tondũ rĩrĩ nĩguo kũmenya why is the process ona korwo ndũigithĩtie na ithuĩ rĩ kũrĩa rio atĩ process nĩ gũikara rĩ no yagwo nĩ gũthiĩ ihenya good mahe namba na kĩrĩa ithuĩ gĩtũteithĩtie nĩ kuona kiugo trust na gũtũra ndĩmeraga na honesty. It is always good gukorwo we mundu honest. Taru ko ne turamenya itingiuma tungirakwira andu Ngai ni mugwetangirira ta next year uguo. Na honesty ri ndioneka kundu guothe. That is it. Honesty hana riri hana dhahabu. That is it. Niona hawo keja ndungiona dhahabu. Ioneka kumwona kumwe. Ona kuona mundu honest ri mationeka oro uguo. Ni kuria nyumite kundu kwina uma na kihoto. Tondu ngwiciria ni ngigera shortcut ona Ngai no ahure. Tondu kuria twarikanire nake tumite kundu kuraya muno na ningwira ni ndiari nyendie migunda ni ndiari ni horo wakwa wa kwendia migunda warathirwo no wa Ngai wa Kambera muini wa Sekiro nikio nditeinie Sekiro na pastor haha athania gosho atumirwo kuma Nyahururu tutowaine nake tutekumenya ni arugagirira mwako wa Hiram na agiuka akiaria kiugo ni tutaritie nake itoya amenyeire ku akiaria kiugo na umuthi ndige nginya namba ya Wakambera no tie twarie nake kuma hindi iyo niguo ndoria Ngai atumaga goka makaria na magacoka magathi na mukorano riu koguo ri no twendaga rimwe gukorwo kiugo kiria twaria nikio tureka riu ri ketuheane namba cia thimu nigetha mundu kwenda guka inbox witia mafu twende ona andu ingi nimetitie mafu namba yakwa ni 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 icio nicio namba irio kuhuthira yakwa na ya Mr Maina okay inbox ndirafanya ungiamba kuhoria ndagika imwe turikia ndagika imwe tone kurikia turarikia tigakinegene nikoguo ri ithuĩ nona fresh noiga me I always get my titles on time. Yes. Very good. Yes. Koguo ri ni wega andu mathikiririe kiugo kiu. Yes. Reke njoke ni njuge atiriri. Hena andu nyonie morite atiriri ate kou niku. Oh. Kuna ndume koroyo guku niku. Ndimera atiriri. We Nairobi town ri. Tondu nguciane hau tungata utaria andu wega ri. We Nairobi town ri. Ndo ukunyita njira ya Mombasa Road. Yes. Wikoroke nayo ukinye Machakos Jackson uhetoke uigire handu hetagwo Konza City tondu Konza City ri riu yoguciane the point of reference ira tukikwira nayo tondu wona wakinya Konza City ri uthome kana umenye maundu mothe ma Konza mara turatwiragira andu Konza ni roka ni tauni nene gukira Dubai ina teknology iguru muno makambuni mathe ngima maroka kundu kou nene gukira Nairobi uguo maundu macio mothe ona twakwirira ri tugakwira kuma hau goka ha mugunda-ini haha ri ni handu hakuhi muno tugakwira buroti turakwenderia ri ciretwo Unity Arcade Konza ri tugakwira guku turakwenderia buroti ni tondu wa aikari aria magukorwo magioka kuria Konza buroti ni buroti 35 twari na thogora wa 400 ukariha deposit ya 50 balance ugakorwo ukioka kahinda ka mweri umwe ukorwo ukirikia na twakoni nginya title deed twakwira cie tayari no transfer turabatara gugwikira na ici tirio rero ati itiumaga ici na ciumete mutungatiri ngindo title deed This is our title deed. Yes. Yandikitwo Inaandikwa the title deed. Igana atia? Yandikitwo atia? 0.045 hectares. Hectares. Ini. Tondu title deed ri. Ndendeka in terms of acres. Yes. Ndikira kwenda mathomithia. Title ndendeka in terms of ndumatumagira title oi. Mundu akwira atiriri. Maina ogu twatwenderia 50 by 100. Eno yoka yandikitwo 0.045 kaya kanini atia ukamwira atiriri title ndendeka in terms of acres yandikwa in terms of hectares na 0.045 ri iyo niyo 50 by 100 it's an eighth of an acre. Yes. Good. Leure Mr Maina ndona andu manengia tutironekana wega na pastor uri kawe na kanitha Mombasa ni Elizabeth Wairimu
kanitha tutina gwa Mombasa ngakorwo kundu ngakorwo ngihunjia hau Malindi. All right. Haya, he kirio ni Fresha ri Mombasa Road na Gitengera ri iko difference ya dakika cigana kuingira hau Gitengera na Mombasa Road? Kuma Mombasa Road kinya Gitengera. Tondu handu ingira Gitengera urathi ukirite Gitengera wi uragera highway iguru uraingira Gitengera aruga kuma Mombasa Road kuingira Gitengera. That is more than 4 minutes or 5 minutes. Aya, 4 minutes or 5 minutes. Tondu nduraingira Gitengera utigaga bara ya rungu. Na niguo ni ndeka inya kuingira Gitengera ugaikuruka ugakorungite. Riu koguo ri kende mahe namba cia thimu ndiona andu ingi nimetetie mabuto ndungirora haha ona kuri marahurira ni waya. Haya, 0798008008 yone namba yakwa 0798008008 kana 0720 203 721 0720 yone namba ya Mr. Maina tuigane ngiri magana mana urihe kwa ihinda ria mweri umwe kugu ni cash but paid in 1 month ni undu wa logistics cia mitumire tukaheana mweri mugima mundu wa cash akorwa atumite broti turaciendia cash ni broti 35 na ciathira tutire na kindu kingi twikwenderia Konza koguo we wahetukirirwo ni Global Residence ino project iri hakuhi muno na Global Residence itiganite na ndagika 10 na tondu igwo ni ndeke kumtia ati ni handu haraihu urakira mukiro uyu ungi wa SGR ria twakuonagia twi Global Residence nigetha uke haha 50 by 100 in size title sheet tayari within 1 month warikia kuriha ithu twike transfer we inukira na title deed yako. Yes, tukurekeria hau. May God bless you so much. Ni undu wa gutwirorera na gututhikiriria onoguo wataririo ni ndungata ya Ngai ngoka hari maundu wa nyita na tondu maybe ni ugubatana namba ya pastor ke guhe namba yake ni 0710 180 200 0710 180 200 ohoro cio korore mwega na yake murathime muno bakeria. Asante sana.